Guys, gũkũ to wĩra kawĩra ũtakĩnenehire gũkũ wakĩaga ũkĩhang'a gũceha ngiri ngiri kahora kahora. Otherwise wathiĩte hanini no ũrĩa wanyu mũrũ wa Mũngai arĩa gũkũ mĩhang'o-inĩ ya kĩbarũa haha na haha na kũrutaruta kawĩra kwĩna mbura ndathi kayandi na haha kũrutaruta kawĩra nĩguo ndamwĩrire ũrutagwo mũritũ wa Kiambu no nginya ũkorwo gwĩka kaũndũ. Ndĩrenda gũthondeka karugiri gaka kamũira kabura gekũneneha ningĩ gĩtoroke. Ngakĩmũgeithia mũno ngacokia ngatho mũrathimwo mũno harĩa mũrĩ nĩ ũndũ ya gũkũheaga mahinda manyu na makĩria mũkwĩrorera Njũng'wa Diaspora Television rĩrĩa twaikia video citũ twĩna gatabarĩra ka mũthemba mũna. Ngai amũrathime mũno, nĩ ngenaga mũno na ũthiĩ na mbere na kũhe subscribe yaku nĩgetha nginya hau hangĩ hatigarĩte tiga nĩ hinya wanyu na wendo wanyu ndigĩkinyĩte harĩa ndĩ. Ngagĩcokia ngatho mũno rĩrĩa ndĩroya video nĩ njoyaga ngĩmenyaga ndĩna andũ a kũnjĩndorera, andũ a gũthikĩrĩria ona andũ hihi a gwĩciria ta mũndũ ta ũrĩa eciragia ta ũrĩa ũngĩ, ũrĩa ũngĩciria mũndũ no eke o kaũndũ kamwĩrĩra ũngĩona kawĩra ga gũceha handũ ona okorwo no kũu gĩcagi gĩa gwitũ, tiga kũhitha mũndũ mwĩtĩre kawĩra acehe karũgiri ta gaka akona kang'oto. Na gũkũ noguo tũrutangaga tũmawĩra twa mũthemba ũcio, ũgagĩthiĩ handũ ũgakĩũria kawĩra ũgagĩikĩrio. No ngorwo tũng'otore nĩ tũkĩrĩ ũtigaru hanini nyũmba itũ. Nĩ wega ngacokia ngatho ngakena. Nyendaga rĩngĩ mũgaikarania nani ngamũheage o kaũndũ kageni rĩu nĩ ngĩte mbica mũno ndirĩgĩte kũmũceria nĩ ngũmũceria o kahora. Mwena wa Amerika rĩu nĩ kwega kwĩna ngirini njega nĩ kũruru, nĩ gũthaka mũno ngũkwĩra atĩa rĩu hihi. Ndũikarage o hau ũgaikarania na mũrũ wa Mũngai agakuonagia tũmaũndũ ta rora mbura ndũrakĩigua no kũraruruma no ndaiga no nguoya ndagĩka 2 kana 3 ndĩmũhe nĩgetha mũkĩone bũrũri nĩ wathakaririo ũrĩa ndĩmwĩraga. Na nĩ ngĩũkire gũgĩetha nani kawĩra haha njoe karũgiri kau ndĩgacete ũguo nginya oro hau njikie tũng'otore tũu mũhuko. Gũtirĩ gĩtakũria mwana ndimwĩraga wĩra nĩ wĩra wa icembe na wa karamu. Hihi ndaga gũkwĩra ũtige wĩra ũrĩa ũrutaga ũke tũrutage wakwa nawe hihi no ngũtere mũnyaka waku. Ruta waku na niĩ ndute wakwa na wona kawĩra ndũkeyũe. Nyũmba itũ wĩra ũrutagwo mwĩrutĩri na wĩra wĩ moko kenera kĩrĩa ũrarĩa gĩ gĩaku. Nĩ ngwenda kũhũrahũra karũgiri gaka ũikaranie naniĩ ndagĩka cigana ũna. Na tondũ nĩ kũrenda kura reke ndaiga ndĩkĩmuonie hihi kawĩra karĩa ũmũthĩ ngũrutaga tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ tũmĩhang'o tũingĩ ũguo ũguo tũwĩra tũtiganĩte gũkũ gwitũ mawĩra. Gũkũ nĩ ta wĩra ũrĩa wainĩirwo nĩ atĩ nĩ ya Kamaru atĩ Nairobi kwĩ mawĩra maingĩ kwĩ wa mweri na wa kandarathi. Ona gũkũ noguo gũtariĩ nyũmba itũ nĩ wega rĩngĩ ũkĩyũmĩrĩria. Ikaraniai naniĩ no ũrĩa wanyu mũrũ wa Mũngai Njũng'wa Diaspora Television mũciĩ mũnene wa Alabama Birmingham City. Nĩ tũkwaranĩria twaririe na mũrathimwo mũno. Rathimwoi rathimwoi nyũmba itũ. Mũtigwo wega, ndakena mũno nĩ kũhe mahinda manyu ma kũnjĩroragĩra. Ĩni.